Mbica ya kumagara kwa mimera migunda-ini mwena wa Kieni Nyeri ni wira muiganu wa ruo ruria arutwo na arutani a thukuru cia muthingi mwena uyu maragerera makigeria kuhuhiria tabarira ciao cia CBC migunda-ini ya thukuru na ari mahonokie kindu kingituma makahituka kigeranio. Ni kuritu ota riu area no yothe ongirora kuri mbembe irahanditwo na iracoka ciroma ciothe citigitio hanini kugira iciare ciana irie uguo kundu guku ni kwaraga muno na ni tubataraga mai. Thukuru-ini wa muthingi wa Rurico turacemania na ciana igitirira mimera yao mai ona thengia gukorwo iri miumu. Oho arutani a thukuru uyu makiuga gikoretwo kiri kibarua kinene kuona mai ma kuhe mimera yao. Itagita riri twaheirwo haha ni ndona ni tuteithitie muno na project tokindu giothe kirenda mai nigetha kimere. Tau CBC thiini wa agriculture iri na project icio ni irenda mai kira kia handu gikamera tondu gutire mbura twetereire mbura ringi October na no yage kura na uri kaura mbura nini riu kira twahanda na mai ta maya ma guteithiririo nikihotaga gweka wega. Arutani marauga igiriria ciana gukua mai kuma micii-ini ritikoretwo na umithio oro wothe kuona ona micii-ini yao matire na mai makuigana. Riu makihocia kuri gikundi gitari gia thirikari gia CFE CBO kiria kiambiriirie mihango ya uheani wa matangi thukuru iria cigumeirio makiria. Our grades are very low, so parents opt to get their children out of Kieni, but I'm inviting them to bring back their children in Kieni because we are improving our education standards in one of the biggest ways. Murugamiriri wa gikundi giki Gladys Wachira ni ahoete ikundi ingi cia wendi mwega guteithiriria mathukuru maya na matangi ma mai. Ni hotete guteithia thukuru 5 na matangi ma mai na guttering na ngaciekerera platform gienda ciana cithome maundu ma organically na ciathie kuria mucii cithie ciike uguo ciathoma maundu macio ma organically ngacoka ngenda ciana cigie na tumai twa kunyua maundu macio nimo matumite nyende gwika undu ucio nigetha ciana ciathomera haha thiini wa demo plot ino cithie ciike uguo ku mucii-ini. Ripoti cia ruhonge rwa kuhetana na mogwati NDMA cikionania makiria ma family 200,000 mwena wa Kieni ciri ugwati-ini wa guthikania na ng'aragu hamwe na mahiu mao. Yes. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kagwa-ini.